Ici nĩcio mbica cia ica ikuhĩ cia mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ũmwe Nairobi enjetwo njuĩrĩ nĩguo kũrigitwo mũtwe kũrĩa agũthĩtwo na ihiga. Njeri ahanyũkĩtio thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Nairobi na kanyaga ka mbunge ya kĩbũrũri kuma thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya Kirinyaga kũrĩa ambĩte kũheo ũtungata wa mbere kuma agerwo ngero ĩyo. As we speak, she's being attended by the doctors at the emergency wing of Nairobi Hospital. Gũtharĩkĩrwo kwa mũmbunge ũyũ gũgĩkũmithio nĩ ambunge gĩikaro-inĩ Jumaine. I'm told she's in stable condition and we wish her quick recovery. Honorable Speaker, and I hope that the police and other investigative agencies will be able to investigate to hold to account and bring to book those who may have attacked her. Mũthenya wa Jumaine, Njeri ũrĩa nĩ wakiri aumagarĩtie MCA wa wodi ya Baragwi David Mathenge ũrĩa ũrarutĩirwo thamaji nĩ rũhonge rwa DCI Kirinyaga athiĩ akandĩkithie ndũmĩrĩri ĩgiĩ ũthũkangia wa mĩberethi ya maĩ itũũra-inĩ rĩa Kanyeki-inĩ, na thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri makarĩria andĩki a mohoro. No ũmũthĩ ni kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩ after twatwarĩra atumia ma Kirinyaga ceki cia Women Rep atĩ kũratuĩka rĩu atĩ maĩ ma mũkando-inĩ tũgwĩtwo gũkũ nĩguo twende rĩu guoya nĩguo andũ aya matikanyue maĩ. Gũtirĩ charges DCI ma prefer matwĩra nĩ statement tũgwĩkaga ũmũthĩ na nĩ megwĩka ũthuthuria wao, marĩkia gwĩka ũthuthuria nĩ megũtwĩra ũrĩa gũthiĩ na mbere. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtakenetie nyanake iria ciĩyumĩrĩtie cikiuga we na Mathenge matibatiĩ kwarĩria maũndũ mao kĩrũgũya, na mbĩtĩka ĩkagĩa igũrũ ĩtegwĩkĩra mathabu mũndũ o wothe mũkũrũ kana mwĩthĩ, na ona mũmbunge ũyũ agathagathagio. Thutha wa gũteithĩrwo nĩ maabitha a borithi na thayũ gũcokereria, Njeri akĩoha thabarĩ kuma Kĩrũgũya nĩguo atharĩkĩirwo nĩ nyanake na kũgũthwo ihiga rĩa mũtwe mbere ya kũguthũkio Kĩrũgũya thibitarĩ na mũthia Nairobi. Hapa Kirinyaga sitoki, mimi nimechaguliwa hapa na mimi lazima nitetee watu wa Kirinyaga County na watu lazima wapate haki yao ya maji. Kwa hivyo hata wao wananigonga na wenye wametumana watu wanigonge ninawajua. Kũratuĩka ngero ĩno ĩgeretwo Njeri yumanĩte na ngũrani cia mĩrũgamo ya ũteti Kĩrĩnyaga gatagatĩ ka Njeri na mũteti ũngĩ o wa Kĩrĩnyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.